Itura ria Kimahuri Kieni kaunti-ini ya NYERI, Mbeu njithi makiria ma 500 ni maracokaniririo na guthomithio njira itiganite iria mangihuthira niguo gwithemana na unyui wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Ataaramu makiuga maratabania mathomo maya kuna rutha rwa Dithemba ni runene na no mekore makiingirania na maundu ma kwĩitanga. This time tabia ici cia drugs iratuma nginya andu merute mitugo miuru me engaged into drugs muno na kiria gitumite ayuthi aingi mahote kwaga kwimenya. Athomi ahuri biacara na ateti kuma itura-ini riu maugite mathomo ta maya ni maguteithiriria Mbeu njithi kwaga kwĩingirania na ikundi njuru matura-ini iria ingiharagania miturire yao. No nyende kwira makanitha magoka nigetha tukanyitanira, mabengi magoka tukanyitanira tondu bengi igakurio ni anake. Mundu utaingirite into drugs never start, ndukananjiririe. Ona wahenererio ni murata ikire in your mind, never start. Amwe arutwo aria magunikite na mathomo maya ni meranĩire guthomithia aruna ao matura-ini niguo matikeingiranie na mitugo itari miega. Na githomo giki ni gitukenetie muno ni tondu tuhotete guthomithio uria tungihota kuma maundu-ini maruta maundu ma drugs. Atongoria kuma mwena ucio ni moritio gutabanagia mathomo ta maya mahinda kwa mahinda niguo guthara Mbeu njithi kuma unyui-ini wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Na tumenye kiria kiracungirira aria aingi na uria tungihoya thirikari ni mahote matwethere mawira at least tutige gukorwo twi aide tondu amathurire na ni matwire maundu ungikorwo hari undu mangituteithiriria tondu ukorwo nginya haitu hena polytechnic no ndeuta wira. Handu-ini ha KAUNTI-INI TV ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi.